Nĩ kaũntĩ ya Vihiga hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma andũ 16 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ mũru wa barabara ciumia 2 irĩkĩtie gũthira. Na haha nĩho atongoria a ngwatanĩro na ya NASA moire mweke ũyũ na kũmũrĩka ciĩgiĩ ũteti na ciĩgiĩ gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩkirie gũtirihwo. Kũrĩa atongoria monanĩtie mũrũgamo wa kwaga gwĩtĩkĩra atĩ Uhuru wa Kenyatta nĩ ahotanire gĩthurano gĩa gũcokerwo na thengia wa cira wĩgiĩ gĩthurano kĩu gũtemanio igoti-inĩ na gũgĩtuĩka kĩarĩ kĩa ũma na waragania. Musalia Mudavadi nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ. Ingawa hawa jamaa walikataa kufungua sava ya tarehe 8, wananchi wa Kenya walifungua sava tarehe 26 ya Oktoba, kwa sababu wale ambao hawakupiga kura ni over 70%, na wale walisemekana walienda kupiga kura walikuwa karibu milioni 3. Mĩario ya Mudavadi nĩ ĩnyitirwo mbaru nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno ya NASA Raila Odinga ũrĩa onake uma igongona-inĩ rĩrĩ. Nina hakika tunaenda Canaan. Na ziara ya Canaan iko. Tunasimama genge ya mto Jordan. Na parapanda italia. Na tutavuka. Tutapita Jericho mpaka Jerusalem. Na sisi tunasimama na ndugu yetu Raila Amolo Odinga kwa sababu kile ana represent ni haki za Wakenya wote. Raila augĩte we ndarĩ na kĩndũ kana ũndũ kũmũcokia na thutha harĩ kwĩhĩtithio gwake, akiuga nĩ eharĩirie kũng'ethanĩra na maumĩrĩra ma gwĩka ũguo ona gwakorwo arĩ gĩkuũ. Mimi nilikuwa nimeshashtakiwa na treason. Githu hajashtakiwa na treason, sio? Na hukumu yake ni kifo. Lakini mimi nimesema kiwa kama kifo ndio Wakenya mpaka wafanye, ifanyike Kenya hii ili Wakenya wawe na uhuru ya uchaguzi, tuko tayari kulipa. Kuringana na atongoria matikunogio nĩ gũthiĩ na mbere na ũteti ona thengia wa kambĩini gũthira, makiuga rũgendo rwa gũthiĩ kana nĩ rũtigũthiraga rwatĩra. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.